thingira wa iregi mucii munene wa Nairobi. I, Betsy Muthoni Njage. I, Patrick Mariro, being called on to exercise the functions of Principal Secretary. Do so that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business proceedings. Nĩ kwandĩki akaru 51 manyuithĩtio mĩhĩtwa mbere ya mambĩrĩirie wĩra honge-inĩ 21 cia thirikari, ũmwe kwa ũmwe akĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ mĩhĩtwa ya kũruta wĩra wabici-inĩ iria mathĩtwo hatarĩ na maroro mothe. I, Elijah Getubo Mwangi, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. President William Ruto amoritie mamatie ndogo yao na maminista niguo mahote kuhingia kioneki na ciĩranĩro cia thirikari gũtarĩ na mĩhĩnga. The people of Kenya have very high expectations of this administration because the people of Kenya demonstrated faith beyond measure in electing this administration against many odds. Kibarua kia mbere kĩhetwo rũhonge rwa ũrĩmi, President akiuga bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa ĩkenderio arĩmi kĩmera gĩũkĩte ĩrerĩgĩrĩrwo gũkinya bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Minista na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ makĩũrio mahĩkahĩke mĩbango ya ũrĩa ĩrĩendagio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. We're going to do it differently. All subsidies will be delivered on the e-wallet, and I want the PS and the CS Ministry of Agriculture to begin to make sure that that technology is made ready for the delivery of our fertilizer program so that we can eliminate brokers and middlemen. Gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũkĩte, President augĩte motungata mothe ma thirikari marĩheanagwo kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria itemi-inĩ rĩa kũrũa na ungumania. I have given instructions to the Ministry of Finance and KRA that by the end of next year, the target of 3 trillion Kenya shillings must be achieved from our revenues. Mĩhang'o ĩno ĩtirihĩtwo thutha wa andĩki akaru aya gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ 14 cia mbunge ya bũrũri thutha wa igoti gũteanĩria cira ũrĩa wambĩkĩtwo kũrũgamia ũthurimi ũcio. Thutha wa kwĩhĩtithio kwa andĩki akaru othe 51, President William Ruto augĩte rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria thabarĩ ya kũhingia ciĩranĩro iria mereire a Kenya gũkũ akĩra honge ciothe cia thirikari ikorwo ikĩruta wĩra na ũigĩrĩrĩki. Ngiribotera Inooro TV kuma thingira wa iregi muciĩ munene wa Nairobi, Stagwo Jenga Wabui.